Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Elijah Wainaina wa Mira na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na nũgamĩte haha tondũ mũndũ gwĩtwo Muhiko twamenyanire 1994 twambĩrĩria kũina o ũguo na kumanagia hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo rwega na thĩinĩ wa wĩini wakwa Muhiko nĩ anyitire itemi inene mũno tondũ ndarĩ mũndũ warĩ na kĩheo. Tũgĩkinya mwaka wa 99 ndarĩ na kĩheo na maũndũ maingĩ ndakĩonaga ingĩhota gwĩka na ndiarĩ na ũhoti. Ũguo nĩgetha hote kũingĩra wega ũhoro-inĩ wa ũtungata wa kũina nĩ Muhiko wahũthĩkire akĩruta mbia ciake kĩina nyĩmbo cia Gĩthweri na kuma hau tũgĩtwarana mĩaka mĩingĩ na nĩ tũrutĩte biacara twĩ hamwe. Koguo nĩ ndĩraigua ndĩ mũtige na nĩ mũrata na thĩinĩ wa industry ya aini nĩ tũtigĩtwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ũgĩ mũingĩ wa maũndũ ma ũini ona utongoria wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Koguo nĩ tũrenda kwaria na family tukĩmere magĩe na hinya na nĩ tondũ Muhiko nĩ ararĩ ithenya-inĩ. Mũndũ o wothe ũngĩigua ena ũndũ angĩenda gũtũũria ona ithuĩ no tũmũteithie nĩ tondũ Muhiko ena rũgano rũraihu. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrũgama haha mauge Muhiko ekire ti andũ aingĩ. Aini aingĩ mũno nĩ mahĩtũkĩire moko-inĩ wa Muhiko na njĩra ya gũteithio na ideas, support ya finances. Kwĩra Muhiko athiĩ ũhoro na ahurũke thayũ. Koguo nĩ wega nĩ ũndũ wanyu gũka ya mũrathime na nĩ tũĩ Ngai thĩinĩ wa family ya Muhiko nĩ egũtũrutĩra Muhiko angĩ aingĩ nĩ tondũ mbegũ ĩyo no nginya gĩthiĩ na mbere. Thank you very much Mr. Wonderful. Asante. Tuhorere rikamira rũhĩrũ wega. Ngwenda gũkwĩhoya tuna gĩtĩo ona ũkĩamũkĩra rũgano. Tũrarutĩte euro 20,000. Athikĩrĩria hanini. Euro nĩ 20 na andũ arĩa megũkũ nĩ 15. Koguo ona harĩ 5,000 cigũtigara. Amũkĩra kahora ũtekũnegena nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio ũngĩ ũkwaria nĩ ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha administration. Angĩkorwo chief